Nĩ kanitha mwerũ wa African Christian Church and School ACCNS Ndaka-inĩ Gatanga kaunti ya Murang'a ĩtĩkia marĩ na gĩkeno mama thutha wa kwamũkĩra bungũro cia kanitha mwerũ ũrĩa wakĩtwo nĩ chairman wa Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia, mũnini wake Gathoni Macharia ũnyitanĩri-inĩ na bamĩrĩ yake. Igongona rĩrĩ rĩanjĩrĩirie na mahoya na ciugo cia irathimo kuma kũrĩ moderator wa kanitha ũyũ Jeremiah Ngumo. Thutha ũcio igongona rĩa gũcokeria ngatho rĩambĩkwo rĩrĩ kanitha ũkũiyũrĩte ki aikari a Ndaka-inĩ magĩkenera ũgemu wa kanitha ũyũ. Dr. SK Macharia oigĩte nĩ kĩrĩko ahingĩtie kĩrĩa erire Akristiano a ACCNS atĩ nĩ akamakĩra kanitha na nĩma nĩarĩkĩtie kũhingia. Tuokire tũtarĩtie na mama na haha caci o mũthenya ta ũyũ wa Christmas. Tũgĩthoma about 3 years ago. Ngĩheo kamweke ga kwaria. No ngĩaria na ndiamenyaga ũrĩa wega ndĩroiga rĩ. Ngiuga ndĩreciria nĩ ngũmomora caci ĩno yanyu. Ndĩmwakĩre rĩngĩ, ndĩmwakĩre caci modern. Tondũ caci ĩno no ĩrĩa woro inya ciakirwo tene mĩaka mĩingĩ ona rĩrĩa twathomaga primary school. Mwakĩre waguo na indo iria cihumbĩte riri nĩ cia kĩrĩu gũkinyanĩria matanya ma etĩkia a kanitha ũyũ. Everything that is supposed to be a perfect building, a modern building, it has modern equipment including audio, atĩ nĩ mũrĩhotaga kwaria na mbica mũkahũra cianyu, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo na ti caci nyingĩ ũngĩkora the facilities iria ciĩkĩrĩtwo. Dr. SK augĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ arĩ njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho na gũcokia guoko kũrĩ aikari a Ndaka-inĩ nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩrĩa matumĩte kuma rĩrĩa arĩ mũnini. Aikari a Ndaka-inĩ nĩo macangire ciringi 1400 iria ciamũhotithirie gũthiĩ Rũraya gũthoma. Ũndũ ũrĩa njũĩ andũ a Ndaka-inĩ manjĩkĩire mũnene mũno nĩ kũngania. Tũgĩthiĩ Rũraya twetagio ciringi 4,000. Baba akĩendia indo ciake cio akĩona 1,200, na ngiri icio 1,200 cioimire kũinithia andũ ndaci haha nduka-inĩ yetagwo ya Ibrahim, na rĩu ũmũthĩ ndĩrĩ ya Noko Down. Bamĩrĩ ya Dr. SK Macharia nĩ ĩcokeirie ngatho Akristiano a kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka na rĩu nĩarĩkĩtie kũhingia kĩĩranĩro gĩake. Nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ kũũria wĩke ũrĩa ũrenda na andũ meke atĩa marege. Thank you. Ndamwĩraga atĩrĩrĩ, he reke ngwĩre, werire andũ atĩrĩrĩ atĩ ona angĩkorwo atarĩ ho kana niĩ itarĩ ho kanitha no ũgathiĩ na andũ ĩ na mbere. No ndakiugire atĩrĩrĩ akorwo atarĩ ho ĩ na Gathoni akorwo atarĩ ho rĩ mbeca iha. Nĩ muona ũguo? Na akiuga ũguo nake Ngai nĩ wa magegania. Ngai nĩ atuĩte atĩrĩrĩ tũkarĩkia na tũke na amĩheane na tũmĩthomere mĩaka mĩingĩ. Kana mama mũthenya ũngĩ ũkaha mama akĩnjĩra atĩrĩrĩ na andũ a Ndaka-inĩ nĩ magũtĩĩte tondũ rĩrĩ ũkamera na kanua atĩ nĩ ũkũmomora caci yao, nĩ ũkũmomora caci yao na hatirĩ mwandũ mwandĩkanĩire na ũkamĩmomora na magetĩkĩra ũmomore na hatirĩ handũ makwĩrire wambe ũige mbeca. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha ya ACCNS hamwe na Akristiano wa kanitha ũyũ mamũkĩrĩte kĩheo gĩkĩ na ngatho nyingĩ makiuga nĩ magegetio nĩ ũtana ũyũ. Kĩheo kĩa goro kĩrĩa gĩtũhete kanitha mwerũ wa kĩrĩu, kanitha tũgũkenera na kanitha tũkũraha ũtugi wa Ngai, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Dr. SK Macharia na makĩria nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria kũruta wĩra wa Mwathani na njĩra ya kũheana kĩheo ta gĩkĩ. Nĩ atũrĩte endete gũteithia itũra rĩrĩ na nĩ ateithĩtie maingĩ to maya ona he secondary ya bata Na nĩwe mĩkinyĩtie hau. Rĩu kuoguo aracoka arauga church nĩyo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ kĩ mothe. Ndĩronaga tarĩ ũndũ ũgakinyanĩra, no nĩ atĩ ũndũ ũcio ũrakinyanĩire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, koguo twĩna ngatho nyingĩ mũno. Ngai amũrathime. Gatũrũ-inĩ ka mothe naguo kanitha ũcoketie ngatho kũrĩ bamĩrĩ ya Dr. SK Macharia na njĩra ya kũmũtuga na thenge igĩrĩ. Kũrĩ aikari a itũũra rĩa Ndaka-inĩ na makĩria arĩa mathomaga kanitha ũyũ wa ACC&S, gũtirĩ kĩheo kĩnene gĩa kirithimathi mangĩronire tiga mwaka ũyũ wa mamirioni ma mbeca ũrĩa Dr. SK Macharia acokete na mũciĩ kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa manarũgama nake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha mwerũ wa ACC&S gũkũ Ndaka-inĩ, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.